Good morning, tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ ũndũ wa gũcagũra Kameme TV na nĩ ũndũ wa gũtwenda mũno makĩria, na ithuĩ tũgakwenda back tondũ wĩ wa bata, na tondũ niĩ ndingĩhota gũkũhe muoyo no Ngai ũngĩhota gũkũhe muoyo rĩ, ingĩkũmenera kĩ, ingĩkũiguĩra ũiru nĩkĩ? Na Ngai akũmbire e akũrongoreirie maũndũ manene. Nĩ wega twendanagĩre maũndũ mega, nĩ wega ũhoyagĩre mũndũ wega, na nĩ wega hĩndĩ ciothe wona mũndũ arathimwo agĩa na indo njega gũgũkĩra, ũgacokeria Ngai ngatho wetereire ciaku raini-inĩ. Tigaga ũiru, tigaga makoro, tigaga mũcene, tigaga gũthikĩrĩria andũ acio marakorwo magĩkwendera ũru. Ohanagĩra na ihenya mũno na ndũgakuage mĩrigo ya andũ. Kahinda gaka tũthiaga tũthiĩte, na nĩ njũĩ kũrĩ anene a mbere aku makuire, kũrĩ athaka gũkĩra mahurũkĩte, kũrĩ athomu gũkĩra mahurũkĩte, na we ndũĩ rũciũ rwaku rũhana atĩa, tondũ twĩ thabarĩ-inĩ. Ũkuaga mĩrigo yake, ũtindaga ũgĩcukana wake, ũtindaga ũgĩka maũndũ maingĩ mũno matangĩkũguna make. Eterera Jehova na nĩ egũkũrathima. Ũkĩra ũgerie rĩngĩ na Ngai nĩ ekũrathima wĩra wa moko maku, na Jesu nĩ akwendete mũno makĩria, na nĩkĩo akũheire mĩhũmũ ya muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ wĩtagwo mũthenya wa kĩrĩkanĩro kĩega kĩa Ngai, na mũthenya wa gũkorwo twĩna irathimo nyingĩ mũno makĩria. Twĩna Grace Destiny ta twĩna mũtungatĩri, na twĩ haha nĩgetha kwarĩrĩria ũhoro wa ũhagũku wa mĩtugo, na Grace aragĩtwĩra mũno mũno ti ũhagũku wa mĩtugo nĩkĩo airĩtu aitũ marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩkora hatĩka-inĩ, magagĩkorwo makĩhinyĩrĩrĩka mũno, no nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtaũkwo na kwaga gũkorwo na hinya wa ũirĩtu wao. No mbere ndaya, Waroi Pastor. Thengiũ mũno. Ĩ, ndona nginya nĩ ngũriganĩirwo rĩtwa rĩaku. Nginya rĩtwa. Ta imagine. Wangeci nĩ Kaĩ wĩrĩga worire. gũkũ rĩ? Niĩ rĩu nguonagĩra o gũkũ. Ĩ. Niĩ ndĩ o harĩa. Kaĩ twagwĩkire kĩ? Ndĩreciria na ngandubia ndaheirwo ĩtarĩ njega. Na mũndũ ndakiugaga ũrauga ndubia ĩyo yanyu ndĩnangenia. Ngĩkiuga nyuage o gwitũ. Ĩ, kwanyu nĩ kwega? Gwitũ nĩ kwega. Ndĩrona nĩ wagĩrĩte mũno. Mũtumia waku nĩ akũnyitĩrĩire ũrĩa kwagĩrĩire? Ndĩrĩ mũnyitĩrĩre hau. Ndingĩaria. Hau ona kũngĩtua kwario ndingĩaria. No gwĩkirĩra na kũngĩrwo kwĩrwo ingiuga mũno. Nĩ kwega biũ. Nĩ kwega. Ndũkĩgeithanie kamera namba 3 nĩgetha twambĩrĩrie. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop George wa Rũĩ kana wa Mũthũkũmi. Ndĩ mũhunjia wa makanitha metagwo Joy Celebration Churches of Kenya, na nĩ njũĩ aingĩ nĩ manjũĩ tondũ nĩ ngĩkoretwo gũkũ ihinda inene, na thengiũ ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria topic ya mũtugo wa mũndũ, nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa tũngĩteithia mbeũ njĩthĩ, tondũ twĩna thĩna na harĩa mĩtugo yathũkĩire noho tũngĩcoka nĩgetha tũthondeke, tondũ twathiĩ na mbere ũguo tũtirĩ na mbeũ njĩthĩ. Thank you. Grace Destiny, tũgacokia ngatho nĩ ũndũ waku gũka. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Wĩ mwega mũno? Nĩ ngatho. Tũkĩgeithania haha nao mere kaũhoro karaihu kidogo wa kĩmatarĩria kĩrĩa tũkwarĩrĩria, na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Kamera namba 1. Nĩ kwega mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Ũmũthĩ mũgambo wakwa wĩ thĩ mũno nĩ ũndũ wa kĩeha kĩa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, tondũ niĩ handũ hothe mũndũ mwĩthĩ akua nĩ ndigagwo ngĩũria atĩrĩrĩ, nĩ destiny ĩrĩkũ ĩyo yathũka? Tondũ ndambĩtwo aga kũigana ũguo, na watuĩria ũkona gũtirĩ ũndũ mũnene mũno wĩkĩte mũtũrĩre-inĩ, ũgakĩmenya he caitani wahiũka ũguo na nĩ aiya. Ndakena mũno nĩ ũndũ wa Bishop wa Rũĩ. Niĩ ndĩ mũĩ wa mũthũ, he's my big brother. Tumĩte kũraya, gwitũ nĩ itũra rĩa Naivasha twĩ hamwe, koguo ndĩ mũkenu mũno ndĩ gatagatĩ-inĩ ka maguta ta maya, na ngamenya mũthũ tũtingĩrũa mũno, no tũtiaga kũrũa o hanini, tondũ nĩ tũtuĩrĩire andũ matua mũno. Bata ũrĩa mũnene tũrenda kwaria ũhoro nĩ tondũ rĩrĩ, tũrarũga tũgatua matua. Ĩ mũthuri ũcio nĩ arekire ũguo nĩ kũragana, ĩ mũirĩtu ũcio nĩkĩ arekire, anga nĩ arekire nĩkĩ kĩratũma gendane na mũndũ wa mũthemba ũcio. Gwĩciria nyingĩ mũno irathiĩ na mbere, tũkaga kwĩyũria atĩrĩrĩ, agĩgakinya hau rĩ, nĩkĩ agĩte nĩ mĩri atarĩ, tondũ no mathangũ tũrakĩona mathĩna rĩ, mĩri nayo yumĩte ha? Nĩ tĩri mũru ũrĩa ahandirwo ĩ, kana nĩ mĩri atamerire Reke ĩgĩthiĩ na ngũrie thĩ? Atĩrĩrĩ, tũtanathiĩ kwĩ mũtungatĩri, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, kũrĩ hĩndĩ ũrakuĩte mũirĩtu ũyũ wa media ũkorwo ũnyitĩtwo nĩ ũndũ wa cira wake na hinya mũno, na ũkauga no wende gũkorwo ũkĩmwarĩria. Ona nĩ ndĩramwetha, ndirĩ ndĩratiga. Kũringana nawe, nĩkĩ kĩũru na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Thĩna wakwa mũnene nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, andũ othe nĩ moete matimũ na hiũ na ndotono mahũre mũirĩtu ũcio. Andũ othe nĩ maramũtuĩra, kũrĩ marauga ararĩ pati ya ũragani, ararĩ kĩndũ kĩna. No ũrenjenjera akenda kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũgerete ngero ĩno rĩ, tondũ mũndũ ũrakinya gũthĩnja na akaigua ndarĩ na thĩna na akaga gũkorwo ena stress rĩ, ĩti mũndũ wanathĩnja. Kũringana na niĩ, ndiratua cira, no nĩ gwĩciria ta mwĩcirĩrie wa mũndũ, angĩkorwo ũrandĩti mũndũ ta ũcio rĩ, tũĩ atĩa kana nginya we wĩ blackmailed? Tũĩ atĩa wĩragwo atĩa nĩ mũndũ ũcio? Ũĩ tũĩ atĩa wamenya ti mwega, nĩ mwĩkinaĩ, akwĩrire atĩa ingĩkaigua weka ona waga kuga ona ngũgwĩka ona nĩ a marĩ mareciria ũhoro-inĩ umĩte nja ĩyo? Wa kerĩ, nĩ Nĩ ũramenya mũirĩtu ũyũ nĩ wendo-inĩ ararĩ. Ta njĩra ũmũthĩ ũngĩkorwo kĩhuhũkanio from nowhere, wĩrwo mũthuri ũrĩa wendete nĩ mũragani na nĩ mũici. Ũngĩka atĩa? Psychologically ũkĩrĩ mũrwaru, akĩrĩ mũndũ ũragwĩkĩrire mbete mũthenya ũngĩ na mũrendana na mũrakinyania hau, na no korwo ndũroĩ kaĩ kaĩ aici meyandĩkaga haha gĩthithi-inĩ, kaĩ andũ arĩa ekinaĩ meyandĩkĩte. Ũngĩmenya atĩa mũndũ onakorwo nĩ arakĩhiũkire gũikaranga nake, angĩkorwo mũndũ nĩ aramwĩhithagĩra rĩ, one njera atangĩkĩmuona. Ona Ndĩrenda kũrĩa kuga ona atĩa? ona kũrĩa angĩ maikaraga na wiki ĩmwe, ũkiuga atĩ mũndũ nĩ arahiũkire gũikara na mũndũ. Ona kũrĩ maikaranagia na mwĩra wiki igĩrĩ. He andũ njũĩ akapũ nyendete kũgweta mũno, na nĩ mũigani na njeri, na mũnjohere tondũ ndamwĩrire muoheage rũtha rwa kũgweta ndeto cianyu tondũ twĩ ndũgũ. Andũ acio matianinire wiki igĩrĩ. Haya. Kuma mamenyana, mamenyanire mũthenya ũyũ, thutha wa thikũ 3 marĩ mũthuri na mũtumia nginya ũmũthĩ. Onakorwo kwanagĩa hiccups, nĩ tũĩ nĩ maikarĩtie mũciĩ. Koguo ti ũhoro kũmenyana wiki igĩrĩ. Niĩ ndĩrenda kuga na njarie njuge atĩrĩrĩ, atĩ mũtugo niĩ ndikwenda kũrora Wangeci na maũndũ maya marahanĩka kana maya tũĩ, tondũ mau tũĩ it's just a drop thĩinĩ wa rũĩ rũnene rwa maĩ. Hwaĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ ta 4, mũndũ ũmwe aranjĩra harĩ andũ erĩ mauma mathiko mathika, mũthuri na mũtumia moraganĩte, na mũthuri arahũrire mũtumia, aracoka aragwatia Oh God. nyũmba, aracoka arehingĩra. Oh my God. Marakua marĩ erĩ. Ũcio nĩ mũndũ. Mũtumia ũngĩ nake arahũrĩra thimũ hwaĩ, aranjĩra niĩ nĩ hingo ndakinya ĩ nyuma Gĩthũrai, nĩkĩ gwathiĩ? Ĩhĩ, nĩ mũthuri ũrathire aragwatia nyũmba, aratiga ahingĩra ciana, aroima arethiĩra. Ũguo rĩ, mararĩ na mathiko ma ciana igĩrĩ Gĩthũrai, Oh God. na nĩ mararĩ na mũtumia nake na mũthuri wake, nao marathikagwo, nao mararĩ Kahawa West. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tũraigua rĩ, nĩ it's just a drop, it's just a drop thĩinĩ wa ocean. Maũndũ maya rĩu ũrakora me media-inĩ ũguo, maũndũ marĩa mekuo nĩmo moru mũno na nĩmo maingĩ mũno. Na njuge ndĩna thĩna mũnene mũno nĩ tondũ wa andũ acio makoretwo magĩka maũndũ maya. Na njuge atĩ ũhagũku ũyũ wa mĩtugo, niĩ ingĩtua kũũrio na heane na njuge, no heane na njĩra njega, njuge atĩ he hingo twarĩ kuo mĩaka-inĩ itũ rĩrĩa twarĩ anini wa mbui, na ndikwenda tũkararanie ũmũthĩ, ngwenda tũthiĩ wega. Mĩaka itũ kwarĩ kwegega gũkĩra mĩaka ĩrĩa ĩkuo ũmũthĩ. Ciana iria ciaciarirwo as from 1990s gũka ũguo, those are the people arĩa mena mĩaka 28 gũcoka na thĩ, acio nĩo mena thĩna ũrĩa mũnene mũno. Mĩaka ĩyo ĩngĩ ya hau mbere wa ngĩcoka, no ũririkane nĩ kwarĩ mbara ciarĩ mĩciĩ, kwarĩ mbara ciarĩ thukuru, gũtiarĩ na liberalization ta ĩrĩa ĩkuo today. Na nĩ tondũ wa ũguo rĩ, gwagĩkorwo atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ na mĩtugo yanyitanyitagwo nĩ aciari, no rĩrĩa yeheririo nĩ tondũ wa kĩndũ tugaga atĩ nĩ freeness na self, ĩtagwo self esteem. Haki za watoto. Za haki za watoto rĩ, nĩwe tũkinyĩtie harĩa tũkinyĩtie. Na by the way, twĩna a rotten generation from that time nginyagia haha, nĩ anini mũno mangĩagĩra. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rĩu ũũ tũrona rĩ, no kaũndũ kanini, no ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ icagi-inĩ kwĩna thĩna mũnene mũno, tondũ nĩ ũgũkora mwanake ndangĩigua ithe na mũirĩtu ndangĩigua nyina. Ũngĩkora mũirĩtu ũrerire mami wao atĩ atigane nake ona ihinda rĩake we ndamũririe rĩ, na nĩ nyina era rĩ, ĩ rĩu hihi ithuĩ na no gwĩka ũgwĩka ũcoke ũke na ndũrĩ na thĩna, mbara ĩrĩa ũkũhũrwo ũrĩa igana rĩ, aya matikũhutio na matikũrio rĩ, ũrenda ũnjĩte gũkorwo twĩna andũ mahana atĩa? Na ta rĩu reke twarie tuge atĩrĩ, ta rĩu ta andũ acio ũrakora nĩ mekĩte maũndũ maya, ũngĩmatuĩria wega, ũngĩmũria, no akwĩre ndarĩ kĩndũ ekĩte, tondũ wendo ũyũ ũguo nĩ Nĩ ũru. Nĩ ũru. He handũ twateire kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ gũkorwo kĩrĩ kĩo, na kĩu twateire rĩ, gũgĩcokia, reke ngwĩre, kũrĩ andũ aya tũkũruta wĩra mũnene mũno, Ta reke tondũ ngwĩre nĩ atĩrĩrĩ. kwerirwo atĩrĩ, Wangeci, ngĩrĩkia, ndũngĩhota kũruta ngui ngũrũ mũtugo mwerũ. Rĩu andũ aya already nĩ makũrĩte Na mĩtugo ĩyo. Na makũrĩte na mĩtugo ĩyo. Kũmacenjia nĩ ta kuna mũtĩ nĩgetha ũtware harĩa ũkwenda. There will be a very big breakage. Ta reke ngũrie atĩrĩrĩ, wa Grace, rĩrĩa thaa ici kũrĩ na andũ gũtirĩ hĩndĩ mũirĩtu ũcio aingĩraga thĩinĩ wa ndũgũ ĩyo nĩgetha gũkoraganwo. Oho. Aingĩrire o tawe ũrĩa wĩna mũndũ na mũndũ ũngĩ wĩna mũndũ, Nĩguo. nĩgetha maikare na wendo na mendane. No hihi rĩ, ũkĩenda kũingĩra thĩinĩ wa ndũgũ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrora? Kĩndũ kĩa mbere, na nyambe njuge ũguo mũtungatĩri auga, thĩna ona ti tondũ andũ nĩ matigire kũhũrwo, thĩna ti tondũ gĩboko nĩ kĩigirwo thĩ, thĩna nĩ tondũ gĩboko kĩaigwo thĩ rĩ, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩaingĩria ithenya rĩa gĩboko. Tene mwana ndaragĩrio, no kũhũrwo ahũragwo. Thaa icio naga kũhũrwo ndaragĩrio. Mwana agĩgakinya nĩ njĩtĩkĩtie atĩa niĩ bishofu, rũthiomi rũnene mũno rwa mũndũ wothe mũciare. Ũthiaga na magũrũ waragia, kana hihi mũndũ wĩna mũtwe mwega, five common senses nĩ wendo. Nĩ wona ũngĩkũra wonagia mwana ũrabatara gũikara ũũ nĩ tondũ waku, ũrabatara kwĩyenda, ndũkae kũnyua bangi tondũ nĩ ĩgũgũthũkia, ti tondũ nĩ ũru na nĩ ngũrakara. Mwana ũcio akũrĩ akĩmenyaga, oh, koguo ndaga kũnyua nĩ for my good na ndanyua nĩ for my bad. Ndirĩ handũ mami witũ arokera, ndirĩ baba witũ arokera. Tũrabatara kũnengera ciana kĩndũ gĩtagwo responsibility. Koguo ũrenda kuga ciana citũ ciĩkaga ũndũ nĩgetha iherithie aciari? Ĩĩ, meciragia atĩrĩrĩ, mami witũ araugire ndikanyue njohi. Nĩngũnyua. Ndanyua rĩ, nĩwe ũraumia. That is where tũtirĩ tũteithagia ciana citũ gũcionithia atĩrĩrĩ, rũciũ rwaku rwĩ moko-inĩ maku. Na ndĩrerire andũ angĩ atĩrĩrĩ, handũ ndĩrarĩ, kana gothe gagĩkũra kamenya rĩtwa rĩako nĩ kanjie kwĩrwo atĩ rĩtwa rĩu nĩ rĩaku, ti ritũ. Gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩaku, ti gitũ. Ũthingu waku nĩ waku, ti witũ. Wathiĩ na kũu ũgĩe ihu na mĩaka 15, nĩwe ũgwĩtwo mami na 15, nĩwe ũgũciara, nĩwe ũkũrera, ti niĩ. Mwana ũcio anjia gũkua ũndũ ũcio na thĩinĩ wake, anjie kũmenya ti mami na ti baba. Ndiraga kũrũgama na mwanake na harĩa ndikahũrwo nĩ baba. Ndiraga kũigucia bangi ndikahũrwo nĩ mami. Ndiraga gũcina thukuru ndikainũke hũrwo nĩ tondũ nĩ niĩ. Mwana ũcio akũra akĩmenyaga nĩwe, na aikare akĩririkanagio o ta ũrĩa amenyaga atĩrĩrĩ, ndahutia mwaki nĩ niĩ ndahĩa, ti mami wahĩa. Nĩkĩ gĩtũmaga arege gũkũra akĩhutagia mwaki eterere ũke ũmweherie? Nĩ tondũ nĩ amenyaga nĩwe ũhĩaga. Na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga atĩa? Reke kũgĩe na kwarĩria ciana. Ciana nĩ ciarĩrio mũno, na ciarĩrio na njĩra ĩhana tarĩ blackmail, yani kĩũndũ kĩho gĩa ta kũmuonia atĩrĩrĩ, ihinda o rĩothe no ũkue. Enderio guoya nĩgetha akũre mũmũ. Mũirĩtu wothe wĩkoraga ndũgũ-inĩ ya naihenya rĩ, arateng'erio nĩ maũndũ na ihenya rĩkamũkenia gũkĩra gũthi kahora rĩ, nĩ mũndũ wothe ũretĩkia atĩ arũme nĩ anini mũno gũkĩra atumia. Ndĩna kĩũria kĩmwe, Wangeci. Angĩkorwo arũme nĩ anini mũno gũkĩra atumia rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte gũkũ street-inĩ kũihũre athuri matarĩ na atumia na nĩ anini? Matingĩgethara nĩ to magathira mangĩoetwo mũndũ agathiĩ agethambĩria? Nĩ tondũ ti arũme anini gũkĩra atumia, athuri ega nĩo anini. Ngakiuga angĩkorwo nĩ wĩũĩ wĩ mũirĩtu mwega rĩ, na wĩ mwega biũ, na nĩ ũĩ mĩtugo yaku, na nĩ wĩĩtĩkĩtie rĩ, mũthuri mwega ũgũkĩaga nĩ ũndũ wa kĩ? Athuri ega nĩ ũgũtwĩra mahana atĩa? Makoragwo mandĩkĩtwo ha? Ĩĩ, na namba ciao cia thimũ. Rĩu rĩ, na namba plate. Ĩĩ, rĩu tũgwĩka atĩa, mũtungatĩri? Ndĩreciria thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ maũndũ marĩa andũ maracemania namo matimoĩ. Nĩ ta ũmũthĩ rĩ, nĩ ndacemania na maũndũ matatũ ma makia njĩra-inĩ. First, nĩ ndacemania na mũthuri mũhũre mũno. Ũmũthĩ ũyũ? Ĩĩ, ũmũthĩ rũcinĩ, mũhũre mũno nĩ ngari, yani ahũrĩtwo ũndũ nyama cia nda ciĩ nja harĩa Rĩmuru. Na ndeciria atĩrĩrĩ, na ndera ndoria tondũ ngĩhĩtũka hau nĩ harĩ mũndũ ngũhingũrĩte gĩcicio hani, ndaigua mũndũ anjĩta mũthũkũmi. Ndatendi kũmũrora, ndona nĩũ. Ndamũria njĩra, mũthuri ũyũ nĩ ndĩmũĩ, no thĩna wake nĩ kũnyua, no anyua rĩ, agerire bara igũrũ ũguo. Rĩu mũndũ areka kĩrĩa ataramenya. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Wa kerĩ, ngĩũka gũkinya na haha ũguo kĩanda na haha hakuhĩ Gĩkũyũ hau, ndakora ngari njerũ ĩkĩhĩa, njerũ biũ ũguo yahĩa. Ndĩmĩroreire tondũ ngiuma harĩa ndauma ũguo ngũrigagwo mwaki nĩ wakĩ. Ndona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ gĩtũmi gĩa gũtũma nginya ngari ĩkinye nĩ kũhĩa ĩiki ũguo ĩhĩe bara-inĩ rĩ, nĩ kuga aratwara ngari atamĩũĩ. Airĩtu aya na anake aya maratonyerera kĩrĩa matoĩ, na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo. Very true. Na nĩkĩo marahanyũka. Ta rĩu reke ngwĩre, Wangeci, ũngĩigua kwagamba kaũndũ nĩ ta kũrĩ na gacia gũkũ taũni, anake na airĩtu arĩa rĩu matigarĩte nĩ gũthiĩ marathiĩ kuona kĩrĩa kĩrekĩka, handũ ha mũndũ agerie gwetha gacĩra karĩa angĩgera eherere thĩna ũcio. Etheme. Etheme. Kũngĩgĩa mũgomo, okorwo no ũririkane hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mĩgomo thukuru, tondũ ũkĩrĩ mũthomu ona nĩ ta rĩu ona ndĩ o thukuru, ona ta rĩu twauma haha ndĩrathiĩ kĩrathi kĩwona ndekĩra tai, nĩ ndĩra graduate tarĩki 17 na doctorate. No ũguo no kũrĩ na rĩrĩ na irathi tũthomaga. Ingĩmenya kwĩ mũgomo thukuru, nĩ kwehera njeheraga, tondũ ndikwenda gũthũkia rĩtwa. Niĩ nĩ niĩ njũĩ ũrĩa mĩgomo ĩkaga. Ũngĩthiĩ ũcemanie handũ hagĩa na accident, andũ aingĩ nĩ kũhanyũka mahanyũkaga ho, no matiũĩ accident ĩyo ĩkũrehe thĩna harĩo, ĩkũrehe maũndũ matarĩ mega, tondũ mũndũ areciria ũrĩa kũiya. Okorwo andũ arĩa ma aca cang'wani nĩ moĩ atĩ irori wona mathiĩ gũtaha maguta nĩ kũhĩa mekũhĩa rĩ, angĩaikarire mũciĩ. Tondũ rĩu andũ 100 rĩa kĩndũ makuire nĩ tondũ wa kũhanyũkĩra kĩrĩa Na rĩu matoĩ. Tũgwĩka atĩa? Kĩhiko rĩ, Wangeci rĩ, ti kĩndũ gĩa gwĩciria atĩ nĩ ũndũ ũratharana, ti irio cia nda. Kĩhiko Ĩ atĩ ũkũrĩa ũhũne na rũciũ ũroke handũ ũgũthiĩ gũcite. Aca, kĩhiko it's a selection of a lifetime, tondũ ũmenye ũngĩhika wa ngeci ndũrĩ hingo ũkauga ndwahikĩte, onokorwo kũhika wiki ĩmwe kana wiki 2. Ah, o ũrĩa kũrĩ nĩ Mwanake ũcio atĩrĩrĩ, egũkĩoywo we mũtungatĩri we. Nĩ akuoywo na ndarĩ na thĩna, no ũmenye ona kana Harĩa nĩ oywo rĩ, ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ, we Makĩrĩ rĩ, anini. Ona harĩ kĩndũ kũbatara Na kũmenya. hendo nyihe. Sorry. Andũ aya nĩ makũgirio kwaria ngĩaria. Ũyũ ndaratea maguta, ũyũ ndaratea maguta. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, we ũgĩũka nĩgetha ũhike rĩ, kũrĩ andũ marahikĩte. Ona mami wanyu no onire mũthuri na nĩ mũkũrũ, ona cũcũ wanyu rĩ, nĩ igũtiarĩ guka no onire mũthuri. Na by the way, reke ngwĩre, njiguaga atĩ andũ arĩa athaka matirĩ maciarwo. Ũguo nĩguo gĩthũngũ kĩaugĩte, atĩ andũ arĩa athaka na arĩa ega rĩ, matirĩ meka atĩa? Maciarwo. Maciarwo. Still nĩ kũrĩ na andũ mena nda na no megũciara na no mekũgĩa kĩrĩa rĩu kĩrĩa Metererwo. Ĩ, metererwo. Kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũkũmiss ngari ĩno rĩ, ndũngĩmiss ĩyo ĩngĩ. Niĩ ndĩroragĩra ndege cikĩgwa. We no wĩcirie ndege nĩ nini mũno, no niĩ ndacokire gũthiĩ airport tondũ nĩ kũrĩ hingo ndĩrarutaga wĩra hau airport na ndĩraikara ho ta mĩaka 6, ngĩmenya ũrĩa wonaga matatũ cia NNUS, cia moro, cia kĩ, noguo ndege ihana, noguo ithiaga ũguo rĩ. Gũtirĩ hingo ũngĩ miss flight, no ũmissire ĩrĩa we ũrĩhĩte, no ndũngĩ miss ndege tondũ nĩ iroka hingo ciothe. Matatũ hingo ciothe ciĩkuo na mbathi njerũ no Ndũkaga iroka. gũthiĩ. Amba ũcokere hau atĩ ndũngĩmici ndege, no ĩmicirie ĩrĩa ũrĩhĩte. Ũrĩa ũrĩhĩte. Koguo korwo no wage kwamba kũrĩha. Ndũngĩ miss ndege, no ũgũthiĩ. Wambe Kũrĩa ũkwendaga gũthiĩ. wambe kwaga Ikaikara kũrĩha. Na tigiti mũhuko. Ĩni. Hau nĩho ndanyita. Hau nĩ Ikaikara hega na mũno. tigiti. Ĩ, ũtanaingĩra matatũ rĩ, Thĩna witũ nĩ kũrĩha online. Ĩ, online ũrarĩha o ĩrĩa yoka, o ĩrĩa weciria, tondũ ũreciria atĩrĩ no igũthira. Rĩu ũgakorwo atĩrĩ ndũneterera ihinda rĩaku rĩkinye rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na reke ngwĩre, ũngĩingĩrĩra ũndũ mbere ya ihinda rĩrĩa wagĩrĩire, ũgwĩka maũndũ moru mũno. Ta thikĩrĩria ngũkwĩra ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ũngĩkinya Nairobi tene, ta rĩu ũkinye thinacara wa ngeci na ũgũthiaga thaa 8, no ũrĩhurũka. Na kũhurũka gũkũ rĩ, thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene nĩ atĩ ũgũikara handũ ũtoĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa gũikara Ũhũthĩre mbeca ũtegũbangĩte. Kĩndũ gĩtagwo anafamilia, ĩtagwo unfamiliar kĩ? Territory. Territory. Territory ĩrĩa ũtoĩ. Rĩu nĩ tondũ waikara ĩyo rĩ, nĩ harĩ consequences ciũkaga. No wĩcirie mũndũ wa kamarĩ hau na nĩ egũthaka kamarĩ na wĩkore nĩ warĩa mbia, kana ũthiĩ ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire. Wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ihinda rĩaku. Ũkũhũthĩra mbeca ũtegũbangĩte kũhũthĩra, kana ũnyitwo nĩ kanjũ. Kwanja kanjũ nĩ ũndũ wa gũpaki. Kwanja we Kana kũrũgama o handũ gũpakio hothe. Ndũĩ hothe mũndũ nĩ ũnyitwo. anyitagwo Rĩu nĩ rĩ, kĩoro, ũkarũgama rĩu rĩ. harĩa ũtekwendagwo. Nĩ wona ndũgũ thĩinĩ wa ũndũ wothe wĩgiĩ kwĩharĩria kĩhiko nĩ ĩtige gũteng'ererwo. Ũndũ wa mbere, mũndũ wothe ũkaga, nyambe njarĩrie mwarĩ wa ithe witũ, we ũndorete na wĩna mũbango wa kũhika na ndũrekora ũrĩhĩte tigiti. Kũrĩha tigiti nĩ ta hihi gwĩkĩrwo mbete ya engagement, maũndũ ta macio. Kũ nĩkuo kũrĩha tigiti. Tiga kũrĩhĩra online, eterera ũkinye stage wone ngari iria ciĩ bara. Mwarĩ wa ithe witũ, mũndũrũme wothe ũkũhĩkaga, mũndũ agoka na kũu from nowhere akaingĩra mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ hĩndĩ mwamenyana, no ũndũ ũrĩa wa mbere areka nĩ gũkũima thayũ. Ndũhihagia, ndũhihagia tondũ nĩ ũrenda mũno mũno kũhika. Ndũrahihithio, ũrerwo atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩikara mweri ũngĩ ũmwe itarĩ nawe gwakwa nyũmba. Ũrĩa ndĩrenda nĩ gũkũhikia na ihenya na ihenya. Niĩ ndingĩhota gũikara itegũkuona, nĩkĩo kĩratũma ndage gũkoma gwakwa, ngakuhĩrĩria gũkũ tondũ we nĩ wĩ hakuhĩ na wĩra-inĩ, kaba njikarage gwaku. Ndũkamenya kũrĩa mũndũ ũcio aumaga, ndũkamenya mwatigana athiaga kũ. Ĩtĩkĩra gũthiĩ kahora, mwarĩ wa ithe witũ, tondũ ũndũ wothe ũkaga narua nĩ ũthiraga na ihenya. Arũme a mĩthemba ĩrĩa ĩtagwo psychopaths, narcissists, andũ acio metagwo ũguo nĩ ũndũ wa gũkorwo mena kamũrimũ gakoragwo nako ka na haha thĩiniĩ. Na reke ndabanie hanini mwĩcirĩrie wakwa wa mũndũ ta ũcio ũraganĩte, mũragani mwenyewe ũrĩa ũratuĩka nĩwe the suspect ũrĩa ũraganĩte. He andũ a mĩthemba ĩyo mĩingĩ mũno, angĩ ona matirĩ maroragana, no mũtũrĩre ũrĩa mara subject airĩtu rungu rwaguo Nĩ nĩ wa ũragani. mũtũrĩre mũcong'i mũno, tondũ ũroya mũirĩtu ũcio wa mbere ũmũhenagia 3/4 ya ũhoro ũrĩa wothe ũmũheaga nĩ wa maheni. Hakoragwo hihi ma ĩrĩa ũkoragwo mwĩrĩte nĩ ĩmwe tu ya rĩtwa rĩaku, rĩaku rika, no ti rĩa thoguo, tondũ no nginya ũmũhenie rĩa thoguo mũndũ mũnene nĩgetha akuone na gĩtĩo. Etĩkĩre. Tondũ Etĩkĩre. no mendire mbeca. Ũkamũhenia wĩra waku, ũkamũhenia kũrĩa ũikaraga. Mũirĩtu aingĩra thĩinĩ wa ndũgũ ĩno ĩragwo kũingĩra box. Waingĩra box rĩ, wamenya ma igĩrĩ ũrahenetio rĩ, ũikaraga box ĩyo nĩkĩ? Ũbatiĩ kwambia kuona red flags, yani thakame ũkorwo ũkĩmĩona na maitho, tondũ haha ũrahenagio he maũndũ maingĩ mũno mahithĩku. Amba ũrũge nja wa box, ti kũmũtiga, rũga nja wambe ũthomathome, ũmwĩre atĩrĩrĩ, reke tũheane kahinda twambe tũthuthurie maũndũ maigana ũna. Nĩ ũndũ wa kĩ? O toguo mũtungatĩri auga, ndũraingĩra kĩhiko-inĩ ũgacoka ume, ona wauma rũciũ ũma nĩ atĩ nĩ ũrarĩ mũhiku. Koguo mũirĩtu, wona wauhwo nĩ mũndũrũme, Tuĩria mĩtugo biũ. Onawe mũndũrũme wauhana na mũirĩtu, tiga gwĩtĩkĩra o kĩrĩa gĩothe akwĩra. Ona airĩtu nĩ Take marauga time. Thiĩ tu o ũguo Ĩtĩkĩra ona gũ hau. take time ya kũmenya mũndũ nĩgetha ndũkanekore rĩrĩ mathĩna-inĩ maigana Ndĩronire ũna. mũndũ ndina handũ mũndũ andĩkĩte atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ agĩrĩire gũikara kwa neighbor kahinda kaigana atĩa warĩa, nĩgetha ndũgakĩonwo tarĩ irio ũgũkĩte kũrĩa. Rĩu kĩhiko nakĩo mũgĩkahikania wagĩrĩire gũtĩka kahinda kaigana atĩa? Enough. Njĩraga Enough mũndũ nĩkĩ? enough time. Enough Enough time nĩ nĩ kuga kuga atĩa? atĩrĩrĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, for example, nĩ tuge mũndũ ũrenda kũhikia rĩ, akoretwo ndĩmũĩ, nĩ ndĩmũĩ, nĩwona, no tũtirĩ twakorwo twĩ ndũgũ. For example, nĩ njĩ wa gwitũ kanitha kana nĩ neighbor, nĩ mũndũ njũĩ tu, ona ingĩũrio kwao rĩ, njũĩ nginya cũwe. Mũndũ ũcio angĩũka anjĩre ndĩreciria no tũthondeke mũciĩ rĩ, we don't have to, to nginya tũtĩki mĩaka 2, tondũ wa mbere nĩ tũwaine behind the curtains. Kwĩ kĩndũ gĩtagwo behind the curtains. Nĩ tũwaine na hau mbere ũguo, nĩ njũĩ maũndũ maingĩ mamwĩgiĩ. Akorwo wĩ mwanake na nĩwe mũirĩtu ũcio rĩ, hihi nĩ mwoine mĩaka mĩingĩ, ona akorwo mũtiarĩ ndũgũ rĩ, nĩ woĩ nĩ agĩte mwana na fulani, nĩ matiganire na nĩ areraga mwana. Rĩu ningĩ nĩ aragĩte ndũgũ na mũndũ ũngĩ magatigana. He hĩndĩ araumĩte kanitha-inĩ akanjia kũnyua, aracoka aracoka. Angĩkorwo nĩwe maũndũ macio mothe, nĩ mwanjia ndũgũ ũmũthĩ rĩ, courtship ya mĩaka 2 nĩ ya gwĩka atĩa? Nikĩo ndauga enough kũringana, tondũ Na tũtingĩiga standard. kũmenyana. Ĩĩ, tũtingĩiga standard atĩ tuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ moyaine mĩaka 10 mbere macoka meciria mathondeke mũciĩ rĩ, atĩ mabatiĩ kuoya o ihinda rĩigana na ũyũ maracemanirie airport kana Facebook, ona matirĩ monana. Time ĩrabatarania kũringana na rĩrĩ mũwaine nginya ha, tondũ gĩtũmi gĩa kũhũthĩra time, mũtihũthĩraga time nĩgetha mũkenie kĩrĩndĩ, mũhũthĩraga time nĩgetha mũmenyane. Nĩkĩ Inyuĩ gĩtũmaga enyewe. andũ mateng'ere? Nĩ kwĩyagĩra value. Ah, cokera. Njokerere rĩngĩ, nĩ kwĩyagĩra value. Thank you. If you value Ũmũthĩ ũyũ nĩ yourself, athomire kanitha waku mũno. Ĩĩ, niĩ nĩ mũcirika ũmũthĩ no mũhothi ngũruta. If you value yourself, tondũ niĩ njũĩ kĩndũ gĩothe variable gĩtionekaga o ũguo. Ndũcokere Na hau. ngwĩre rĩngĩ, ngwĩre atĩrĩ, gold rĩ ciumaga Kakamega na kũrĩa kũngĩ. Ũngĩrora wĩra ũrĩa irutagĩrwo nĩgetha ikaumĩra, ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Rĩu angĩgĩkorwo haya he karũgano karaheanio karatuĩkire atĩrĩrĩ, na nĩko ngwaria tu o hanini o ndagĩka mwana ũnjĩtĩkĩrie. Kana kamwe karoria ithe atĩrĩ, niĩ mũtũrĩre wakwa, value ya mũtũrĩre wakwa ĩhana atĩa? Arerwo atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ũkwenda kũmenya value ya mũtũrĩre waku, aroya kahiga aranengera kana arakera eka ũguo, ĩthiĩ thoko-inĩ. Athiĩ thoko-inĩ, atumia a thoko maroka, arakora kana karerwo na ndwanacemania na mũndũ ndũkamwarĩrie, no woe twara twĩrĩ igũrũ na ndũkarie nake. Athiĩ ho araikara arũgama, mũtumia wa thoko aroka aramũria, kahiga gaka ũrendia atĩa? Kana kareka ũguo, kamũria, oh, $2. Ah, gatiaririe ũguo mũtumia nĩ tondũ etereire nderio agarĩ, akiuma agĩthiĩ kũrĩ ithe akĩmwĩra, nĩ ndacemania na mũtumia na ndamwĩra nĩ $2. Ah, anjĩra nĩ $2, atĩ akũgũra $2. Akorio harĩ ũndũ wamwĩra? Ĩhĩ. Akĩrwo ĩka ũguo, ume hau ũthiĩ thĩinĩ wa Ũthiĩ Kangemi. Ĩĩ, ũthiĩ handũ hangĩ. Haiga igũrũ. Ĩĩ, haiga igũrũ gũkĩra hau. Athiĩ ho rĩ, agĩũka agĩkorwo nĩ mũndũ, akĩũrio, haiya, mahiga maya ũrendia atĩa? Tondũ mahiga maya nĩ ma goro. Ah, akĩoya twara twĩrĩ igũrũ, akĩrwo nĩ ngũkũgũrĩra $200. $200 dollars. Nake aigua ũguo rĩ, akĩrigwo, ai, atĩa na kũra kuma $2? Agĩcoka akiuma hau, agĩcoka kũrĩ ithe. Ithe akĩmwĩra, okay, rĩu gĩthiĩ kĩganda-inĩ kĩa mahiga. Gĩthi runda. Ĩĩ, agĩthiĩ runda. Gĩthiĩ. Akĩrũgama hau. Arũgama rĩ, akĩoya twara twĩrĩ igũrũ rĩrĩa oririo, mũndũ ũcio akĩmwĩra, niĩ ngũgũra mirioni cigana? Dollars. Dollar, $2 million nĩcio ngũkũgũrĩra. Nake aigua agĩthiĩ akĩtwarĩra ithe, akĩmũria, hai, ihiga rĩkũgũragwo $2 rĩragũrwo $2 million? Athiĩ amũkora akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũtũrĩre waku rĩ, ũrĩ harĩa ũigĩte. Ngwĩre atĩrĩrĩ, onayo Yani thogora wa mũtũrĩre waku rĩ, ũraringana na harĩa na ũigĩte. Harĩa ũigĩte. Ah. Wathi kwendia Kangemi nĩ sawa. Very Yaani na nĩ good. ndora 2. Ona rĩ, ta rĩu reke ngwĩre, andũ aya ũraigua maroragana rĩ, ũhoro ũrĩa wĩ wa ma rĩ, nyoni cia mũhĩrĩga ũmwe rĩ, ciũmbũkaga hamwe. No rĩu Iria cia mwakĩambia kuga ũguo rĩ, Amba ũtige. mwakĩambia kuga ũguo rĩ, mauga kũhanania ũguo rĩ, ĩtikĩ ũrakĩona na gũkũ marakĩũragwo nĩ aya anene, tondũ marakiuga thogora wao ũgĩkinyĩte hau. Aca. Naguo rĩ, No nginya mũthathaũre thogora Amba ũcio. ũtige, thogora ti mbeca, thogora ti gũthiĩ thomo. Ũguo nĩguo ndĩrenda mũthathaũre. Thogora Ũgwĩciria nĩ nĩ ndũ? mbeca? Hau nĩ mahiga tũkwaragĩrĩria. Mũndũ, thogora wa mũndũ, thogora wa mũndũ nĩ muoyo wake. Mũndũ wothe ũkĩrire ahihia kĩrĩa ũgwĩtua nĩkĩo gũtuo nĩ andũ. Na reke ngwĩre, tũraririe na baba witũ. Baba witũ nĩ bishop. Nĩ bishop na nĩ mũrata wakwa. Ĩĩ, na nĩ ithe bado. Nĩkĩo mũraiguana ũguo. Ndũkana Nĩ tũrehe sisters ithuĩ ũguo rĩ ithuĩ. nĩ thakame ĩmwe ũrehire. Nderire baba witũ atĩrĩ, nyambe njoke handũ heho mũtungatĩri, ndiũĩ kana nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, mũirĩtu mũragwo nĩ mwarĩ wa pastor, mwanake mũragani nĩ mũriũ wa pastor, ona mwendwa wa mũragani nyina nĩ mũtungatĩri na haha mburuburu ũguo nĩ ciana cia clergy. Ciĩ maũndũ-inĩ maya ngamba ngoria atĩrĩrĩ, thĩna ũkĩire ha ciana ici? Tondũ to cio cika, kwĩna ciana nyingĩ mũno cia tungatĩri. Ndĩ mwana wa mũtungatĩri, koguo ndirokĩrĩra ciana cia tungatĩri. Nĩkĩ Niĩ, mwekire my by the father way is a kana bishop. mũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno? Tiakwanjia ciana. gũtũingĩrĩra ona Nĩngũkwĩra. kwanyu nĩ kũrĩ manyu. Nĩ tũkwĩrwo thĩna, nĩ tũkwĩrwo Ĩĩ. thĩna. Koguo nyambe njuge atĩrĩrĩ, value ya mũndũ nĩ ũrĩa eigĩte. Nderire baba witũ atĩrĩ, nĩho ngũcokaga, mũirĩtu ũyũ mũratinda mũkĩnegenaga mũkiugaga atĩrĩrĩ, hĩ, na nĩguo ararĩ na rĩtwa na nĩguo arambatĩte. Ndĩreũria atĩrĩrĩ, niĩ Wangeci witũ nĩ arambatĩte na thĩ yothe ĩkona we nĩ aroĩ nĩ mwambatu, nĩ areũĩ we nũ. Andũ maramuonaga harĩa igũrũ, we areyonaga ha? Tondũ harĩa wĩyonaga nĩho wĩigaga, na harĩa wĩigaga nĩho woyagwo. Koguo kĩu wĩtuaga nĩkĩo tũgũtuaga. Ona thĩ yothe bishop ĩngĩgwĩta archbishop kana ĩgwĩte apostle, wĩte kĩndũ kĩngĩ, kĩu nĩkĩo tũkuoya. Thĩ yothe tiwe gũtuaga, we nĩwe wĩtuaga, na harĩa wĩigaga nĩho woyagwo. Ũguo nĩguo ndacokera. Koguo ndĩrenda kuga atĩa? Ciana citũ rĩ, igĩkũra rĩ, tũcineaga karamu ciakinyi mĩaka igana, makaingĩra kĩrathi, mwarimũ athomithĩtio na akarĩhwo gũthomithia mwana ũcio academically. Irio to tũrakĩmahe, magakũra physically. Ũguo akinya handũ heho mũirĩtu no ariumia nyondo handũ atirabatara kũhoywo na thiomi nĩgetha aciume. Bwana asifiwe sana. Ndarabatara kũhakwo. Ndarabatara kũhakwo kĩndũ ũthiũ mwanake nĩgetha umie nderu. Nĩguo. Maũndũ mothe makoniĩ mwĩrĩ, arĩa wega na anyua wega no mariumĩra. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, nĩ mũthomu mũno haha, koguo nĩ ekũhota kũhiũrania meciria na kũmenya ngũkoni ũyũ haha, ngũgera haha njoe mũcinga, gwĩka ũyũ njĩke ona ũguo. Hakiri ciake ciĩ sawa intellectually. Thĩinĩ wake socially rĩ, emotionally rĩ, ndarĩ ona kĩ. Ti mũhe mũthingi wa kwĩrwo atĩrĩrĩ, mĩtugo mĩega ĩkinyagia mũndũ kũ, mĩtugo mĩũru ĩtwaraga mũndũ kũ. Mbeca ticio igũtuaga, nĩ mĩtugo yaku ĩgũtuaga. Kwĩragwo iheo na gifts and talents, iheo no cikwambatie, no character nĩyo ĩkũigaga harĩa igũrũ. Koguo ũngĩambata na iheo wage character, ũharũrũkaga Hau head on. Hau nĩho hena kĩrĩa. Na nyongerere, na nĩ wega mũno ũndeheire wa mbui. Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, Bwana. thĩinĩ wa Thimo 4 mũhari wa 23, na ndĩũĩ ndirĩ ndatiga. Thimo nĩ Proverbs. Nĩ Proverbs. Okay. Makĩria ma wĩtigĩri waku wothe, wĩtigagĩre ngoro, nĩ gũkorwo ihumo cia muoyo waku nĩkuo irĩ. Na njĩra nguhĩ, hau ha gwĩtigĩra, gĩthũngũ kiugaga atĩrĩrĩ, gitĩra. Gitĩra. Gitagĩra ngoro. Gitagĩra ngoro one. Ona ti gwĩtigĩra, nĩ wathoma ũru. Nĩ ndathoma ũru. Gitagĩra ngoro. Nĩ kũgitĩra. Gitĩra. Tũke haha njuge atĩrĩrĩ, mũgũnda ũrĩa wĩ Runda ũrendio mirioni 100 rĩ, noguo wĩ Kangemi. Tĩri no ũcio? No ũrĩa ũmwe na tĩri ũcio ũrendio Runda mbeca icio rĩ, noguo ũrĩ maĩ mahiũ. It is the same, no kauma na magana Ikamba. merĩ na Ikamba-inĩ no kauma raithi. Oh my. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtiraria ũhoro wa mbia, Aca. tũraria ũhoro wa value Value. Yaku we mwene, tondũ Yani reke thogora. ngwĩre, no nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wama. Mũndũ ũmwe arahũrĩire thimũ anjiguĩte handũ ndĩraragia rĩndio-inĩ ngĩaria, arahũrĩra thimũ aranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ mũtumia wakwa rĩ, ta rĩu ta njĩra ũrĩa ngũmwĩka. Tondũ? Ndĩramũria nĩkĩ. Tondũ mũtumia wakwa thaa ici nĩ mũrebi, thaa ici nĩ kora 2:30 cia rũcinĩ, nĩ mũrebi na nĩ anyuire. Rĩu njĩra atĩ ndarĩ arandugĩra, ndarĩ areka atĩ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, wamũrutire kũ? Akĩnjĩra twacemanirie nake o mbainĩ. Ngĩkĩmwĩra Thank you. atĩrĩrĩ, good. Ũra expect ĩke atĩ? Ĩni. Rĩu ũcio nĩ mũtĩ ũhandĩtwo harĩa wagĩrĩire, tondũ ithanjĩ rĩtikũraga handũ hatarĩ ndoro. Nĩguo. Haya, ithanjĩ nĩgetha rĩkũre rĩ, no nginya hakorwo he ndoro na thĩ nĩgetha rĩkũre. Rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ, kũrabatarania na kũrĩa umĩte, tondũ tareke ngwĩre wa ngeci, ithuĩ gũtuona niĩ haya, ona ndikwaria ũhoro wa mbũi aumĩte kwa bicobu, niĩ kũnyona haha ngĩaria, ngwĩraga nyumĩte kũraihu ta tĩri wa wa kĩoro, kũndũ kũraya, ona gũtirĩ mũndũ witũ ũngĩhanania na ũguo. No kĩrĩa ndekire nĩ kwĩhe ndeheire value, ngĩmenya atĩrĩrĩ, Hau tiho au wambĩrĩirie, tiho wagĩrĩire ha gũkorwo. Ĩ, na tiho ngũkorwo na ngwĩre ciugo ici nĩgetha ũrĩkie, ndĩrona nĩ ũrenda kũrĩkia. Ngwĩre atĩrĩrĩ, ũngĩaga kwĩhe value, ta rĩu njarie tu o hanini, njuge mũirĩtu eheaga value ya kĩhonoko, akahonoka. Ahonoka agakorwo e mũndũ mwega, akagĩrwo okorwo na Mercedes na kũracio na gwĩkwo marĩa mangĩ. No kwĩ mũirĩtu thaa ici wĩna ciana 7, no ndoĩ ithe onao. Ona ngĩu ũngĩmũria wega, baba wa ũyũ nũ, akuga ndiramenya kana nĩ Njoroge kana nĩ Kamau, kũringana na value yake. Ũguo rĩ, tĩri wa kũrĩa guothe ũrĩ, tĩri no ũmwe, Nĩ value. no nĩ value wĩkaga. Haya. Na Tũrathiĩ. Reke Okay. reke twambe tũthome feedback na Sawa. nĩgetha tũcokererie, nĩgetha tũgĩcokereria warĩrie mũirĩtu practically. Kũrĩ andũ matangĩnyita o ũguo ũrauga, ũrĩa andũ tũreretwo kuma andũ arĩa mena mĩaka 30, 28 gũthiĩ na thĩ. Kũrĩ andũ matangĩnyita ũguo mũrauga. Rĩu ndĩrenda ũmwarĩrie practically kwĩyenda nĩ kuga atĩa, tondũ hĩndĩ ciothe ũkĩarĩria mũirĩtu wa mbũi-inĩ njiguaga ũkĩmwĩra nĩ kwĩyenda ũteyendete. Ndĩrenda ũmwĩre Thĩna wĩ tũgĩcokereria. Mũingĩ wa atumia nĩ kwaga No, kwĩyenda. no mbere ndaya, reke twambe tũthome ndũmĩrĩri nguhĩ na nĩgetha tũmenye andũ ũrĩa marauga. Mũndũ gwĩtwo Gil Bisi Bogua, reke ngorwo ngĩkwereria, gakiuga atĩrĩrĩ, "It's so sad what's happening in Kenya. Gũkũ gũtirĩ mũtumia kana mũirĩtu ũroraga kana gũcaria sponsors. Instead they work and look for men to marry, companionship and help pay the bills. In other words, it's half half." Okay, ndigwĩcia nĩ wakenyita wa mbũi. Hadasa Lineta akiuga, "Marauga wega mũno, ũguo nĩguo kũrĩ. I wish ingekuwa nimeambiwa hivi mapema." Hadasa. Kimani Wanjiru Mtalii akiuga, "He he, hihi rĩrĩa ciana cia airĩtu ciatwaragwo nĩ matata mao nao anake magatarwo nĩ mama ao, ũndũ ũcio wathire kũ kana nĩ ha twatereire mĩtugo itũ?" Nĩ Wanjiru Kimani Mtalii. Na mũndũ ũngĩ agakiuga, Jimmy Njau, "Airĩtu mamenye mendia mĩĩrĩ yao ĩkũgũrwo nginya mĩoyo yao." Hai. Kabisa. Mũndũ nake ũgwĩtwo Kimani akauga, "Ngwĩciria aciari aingĩ nĩ matiganĩirie ciana biũ tondũ nĩ magĩte ũigĩrĩrĩku ũreri-inĩ, magĩkorwo busy mũno maũndũ-inĩ mao." Mũndũ ũgwĩtwo Kimani nĩwe wauga ũguo, na ndikĩũĩ ka hena mũndũ ũngĩ. Reke tũkorwo tũgĩcokereria na nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria. Ũhoro ũcio ũyũ auga wa mũico Kĩmani rĩ, reke njambe njuge ũndũ ũmwe. Na ũhoro ũcio nĩ mũhĩtũkie nĩ psychology ya ciana. Mwana aciarwo oro ũguo rĩ, ihinda rĩake rĩa mbere rĩa gũkũra rĩ, nĩho oyagĩra wendo kana akaga kuoya, nĩho amenya, nĩho agĩagĩra confidence kana Akaga. Kwĩĩtĩkia kana akaga, kũringana na ũrĩa ahandũrirwo. Thaa ici rĩ, ciana nyingĩ ciaciarwo rĩ, mwana ũcio aciaragwo mami wao nĩ mũruti wa wĩra, ona ithe nĩ mũruti wa wĩra. Acio nĩo andũ arĩa mabatiĩ kũhe mwana wendo wa mbere mwana ũcio aciarwo. Na ũngĩtuĩria thĩinĩ wa mabũrũri ma rũraya rĩ, athũngũ matigaga wĩra marere ciana, tondũ mwana he mũndũ thũngũ nĩ kĩndũ gĩa bata. Onakorwo nĩ makiugaga mararera tondũ matingĩ afford kũrĩha nannies rĩ, reke tuge kana nĩ ũguo ũtũmaga kana tiguo rĩ, ũma nĩ atĩ mwana ũcio nĩagĩaga na advantage ya gũkorwo na mũciari kwa ihinda inene. Mwana waku nĩ wandigĩra na mĩeri 3, nĩ mũirĩtu waku wa wĩra wa ngeci, nĩ wacoka wĩra, tondũ no nginya ũcoke gũkũ gwa kameme. Mĩeri 3 yathiĩ mũno nĩguo mũndũ aheagwo leave, 3 months. Mwana ũcio wandigĩra rĩ, ndũnandigĩra ndĩmũnyite e wika. Na korwo aciari no mahote, mũndũ wothe Ngai ekũrathimĩte na nĩ ũrahota kũrĩha mũirĩtu, kaba wandĩke erĩ ũrĩhe raithi, ũmwe anyite mwana permanently na ikare na mwana ũcio, ũcio ũngĩ arute mawĩra marĩa mangĩ. Tondũ wandiga thambie nyũmba, hũre nguo, thambie indo, nduge rĩ, na ũndigĩre mwana harĩa o hĩndĩ arĩrĩra ndĩmwĩroreire hĩndĩ ciothe. Mwana ũcio arĩra eroreirwo, psychologically nĩ amenya nĩ mũthũre, tondũ gũtirĩ roho wa mwana na wa mũndũ mũgima. Ũguo rejection ya ciana ĩrambĩrĩria tene mũno. Mwana ũcio akũrate akĩmenyaga ti mwĩtĩkĩrĩku, ti wa bata, tondũ ndara understand psychology ya mwana rĩ. No kakuoyo agũthagwo ikobi. Ĩĩ, psychology ĩyo akathinĩkanio kana akakũmwo kana akeranio. Mwana ũcio ũrĩa arakũra rĩ, he kĩndũ araga thĩinĩ wake, he mũnyiginyigi ũtaromagara wa wendo na wa kwĩĩtĩkia, tondũ we ndara understand mami nĩ gũthiĩ athire wĩra gũthũkũmĩra. We aramenya gũtirĩ mũndũ wĩ bata na niĩ thĩ ĩno, tondũ no ũndigĩirwo. Ũguo aranyita tiguo gũbatiĩ. Thĩinĩ wake nĩ kũrakũra gũkĩmenyaga ndirĩ mwĩtĩkĩrĩku. Ũguo mũndũ ũcio aumagara thĩinĩ wa society rĩ, mwana mũciari agacoka agakũra, akinya teenage, mũciari no gakoragwo nyũmba ĩyo. Mwana akinya handũ heo nĩ abataraga rĩrĩ relationships. Andũ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie nĩ arĩkũ? Nĩ ciana cia rika rĩake, nĩ andũ arĩa marakũra nao, arĩa nao mahana o take mena rejection. Ũguo maracambazanĩra rejection kawaida kawaida. Ũguo na arĩa marĩmũhikia, tondũ no a rika rĩu rĩake rĩ, onake mwanake ũcio toguo agĩkũrire, nake mũirĩtu noguo akũrire e mũreject. Ũguo mũirĩtu ũyũ okaga gwetha kĩrĩa agire gwĩ aciari he mwanake, mwanake agoka gwetha kĩrĩa agire he nyina he mũirĩtu. Ũguo okaga na ng'aragu na ikũnia rĩharĩirie gũitĩrĩrwo wendo, nake ũrĩa ũngĩ agoka na ikũnia rĩharĩirie gũitĩrĩrwo wendo. Mũitĩrĩri nũ? Tondũ gũtirĩ wĩna wendo ũcio. Mũitĩrĩri nũ? Tondũ gũtirĩ wĩna confidence ĩyo. Nĩkĩo haro icio ciothe ciĩkuo. Koguo rĩ, gĩthomo gĩkĩ tũrathomithia nĩ kĩega, no reke ihagĩe ũndũ ũmwe andũ mekũnengererio mũtugo wa na thĩiniĩ waku. Reke mũndũ akindĩrwo ũma wa maica. Reke twĩtĩkĩre kwarĩria ciana citũ. Na ndĩrauga atĩrĩ, ndiũĩ kana nĩ wendire rĩ wa ngeci. Tondũ tũcemanagia kũndũ kũngĩ tiga haha rĩngĩ, tũgacemania tũkaria. Mũciari ekire atĩrĩrĩ, tarĩu mamu wanyu rĩ, warĩ mũthomu kũmũkĩra, onawe no taguo wathoma gũkĩra mũciari waku rĩ, aingĩririe heho ũkĩmwenderia guoya, okaigua kĩaria gĩthũngũ rĩ, agĩciria wĩ maũndũ mothe ma mũtũrĩre. Oh, yeah. Disconnection ya generation ĩyo ya tene ĩrĩa yataraga ciana na ĩrĩa twĩ nayo nĩ harĩa gĩthomo kĩaingĩrĩire, tondũ mwana athoma gũkĩra nyina, oke na degree mũciĩ, mũciari eciragia athomithĩtio maũndũ mo Mothe. Ũguo kĩrĩa angĩamwĩrire kĩa ũndũire rĩ, Oh, yeah. ndamwĩrire tondũ nĩ agĩire guoya. Haya, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Grace Destiny na nĩ tũkorwo ciugo cio ũkindĩre ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũthiĩ break tũcokererie. Njuge ũũ atĩ mwana otoguo Grace oiga akoragwo e bĩnji ĩtarĩ nyandĩke aciarwo, nĩ bĩnji ĩtarĩ yekĩrwo karamu nĩ iratathi rĩerũ. Kĩrĩa kĩingĩraga iratathi-inĩ rĩu gĩtũraga kĩ permanent, tondũ karĩa ũngĩandĩka na karamu ka rangi gatitharũkaga. Ũguo nĩ kuga mwana ambagĩrĩria mũtũrĩre e wa thikũ 4 kuma agĩa nda-inĩ ya nyina. Mũtũrĩre wake nĩho wambagia. Mũciari angĩkorwo nĩ ambĩrĩirie mbara, mũthuri na mũtumia ambĩrĩria kũrũa, mwana ambagĩrĩria mbara hau. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo nĩ Kwĩgita. ambĩrĩria from 4 days Ndigia kwĩgita. Na ũmenye rĩu ti 4 days ya gũciarwo, nĩ 4 days ye thĩinĩ Ya wa conception. wa Kũmbĩka. Wa kũmbĩka gwake rĩ, thikũ 4 nĩrĩo akoragwo enda-inĩ ya nyina. Hangĩkorwo nĩ hagĩa mbara, nĩ hagĩa ngũrũtano, nĩ hagĩa manegene, nĩ hagĩa ndũ, abarutagia hau. Na ũngĩtuĩria wega, tũroria atĩrĩrĩ, a mama mathire kũ na atata mathire kũ? Matirĩ ho, tondũ ona atata acio rĩ, mahanaine ona ciana ici. One nĩ atĩrĩrĩ, ndarĩ na mũtugo ũngĩendeka, ĩ tondũ a mama nĩo marathuguma Ona thoko. Ona makĩnyuanagia na ciana ici. Ĩ, na ciana ici. Ona no mamagũra. Ĩ, gũkoma nao. Ui. Mama Na angĩ na ona akĩrĩ o makoragwo na nĩ niĩ ngwaragia rĩu rĩ, athiĩ akorwo nĩguo ahana rĩ, na mama noguo matariĩ rĩ, mekũmera atĩa? Matingĩmera ũndũ. Matingĩmera ũndũ, tondũ nake mũcera na mũkũndũ rĩ, Akũndũkaga akũndũkaga ta. o taguo. Nĩguo. Haya, nĩ harĩ kĩndũ Wambũi oiga kĩa hinya mũno, atĩ mũciari aigua mwana akĩaria gĩthweri kana gĩthũngũ rĩ, Ageciria nĩoĩ eciragia maũndũ arutĩtwo mothe. Maũndũ mothe. He kĩndũ kĩmwe ngwenda kuga, ona kana ũngĩkorwo wĩ mũthomu atĩa, wĩna ndigiri 10, ndũngĩhoga kwĩ nyũkwa Aca. Haya, na ndũngĩhoga gwĩ thoguo. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na mũtungatĩri Mũthũkũmi, na tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Grace Destiny tũkĩmenya kĩhonia gĩa ciana citũ na ndũgũ, tondũ tũtingĩmagiria gũkorwo makĩingĩra ndũgũ-inĩ, no hihi nĩ mekwenda mamenye atĩrĩrĩ, mekũingĩra ndũgũ moĩ kĩ, meke atĩa, memenyerere kĩ na makĩyenda atĩa. Tũgĩcokereria nĩ tũkũthomithio kwĩyenda mũno makĩria kũrĩ we, na nĩgetha ũthomithie mwana ũcio waku rĩngĩ e cukuru kana e handũ hangĩ ũrĩa agĩrĩire gũkorwo akĩyenda. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria na Ngai witũ nĩ atwendete. Good morning, tugacokereria rĩngĩ na nĩ ikereka rĩa gũkorwo tũkĩaranĩria mĩtũrĩre na mĩikaranĩrie. Twĩna Grace Destiny na Mũthũkũmi, na twĩ haha nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ megiĩ ndũgũ, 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 ndũgũ cia airĩtu na anake, na nĩgetha ikuũ cithirathire. Nĩ kĩeha kĩnene kũrĩ mũciari kuona mwana wake akuĩte nĩ ũndũ wa maũndũ angĩahotire gũkorwo akĩgirĩrĩria. Grace Destiny, rĩrĩa wauga mũndũ, twathiĩ break, wanjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ endana na mũndũ rĩ, ona red kana maũndũ mangĩenda gũkorwo bendera ndune rĩ, no Cimenũkaga. Auge aheo kahinda, kũheo kahinda kana to take a break. Kũheo kahinda kau nĩ kuga atĩa, kana hihi ũngĩmatarĩria atĩa ũhoro ũcio? Ũndũ ũmwe wa ithuĩ Kenyans rĩ, na nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ hihi na tũtakĩrĩ akuũkuru mũno ũhoro wa ndũgũ na relationships rĩ, ndũgũ kũheana mburĩki kana kũheana kahinda kanini mũtarĩ hamwe rĩ, ti kuga nĩ mwatigana. Nĩ kuga ũrenda gwĩcokera nake ecokere, ethukie igue kana nowe arenda, kana nawe wĩthukie wigue kana mũndũ ũcio nowe wĩna bata nake. Hĩndĩ ĩyo muoete mburĩki rĩ, nĩ ũthiaga ũkerora onawe, tondũ kũrĩ o maũndũ ũracangĩra matarĩ mega thĩinĩ wa relationship ĩyo na ũkamathondeka. Wahota gũkorwo nĩ ũkoretwo na hasira, ũragũthĩte mũndũrũme na gĩkombe, ũgecokia na haha thutha ũkona ti wega gũcukaga ngari ĩ bara ĩgĩthiaga. Ĩ mũno. Kira tiga tiga na ũkareka ndĩkie kwa tiga gũikĩria mũndũ Tiga kwaga gĩkombe kuoera mũndũ warakara. Thimũ. Tiga kwaga kuoera mũndũ thimũ, ũgecokera. Koguo mũgĩcoka mũcokaga mũhonetie maũndũ marĩa mũrarĩ namo na mũgathondeka. On the other hand, breki ĩno nĩ njega, tondũ hĩndĩ ĩyo mũtarĩ hamwe rĩ, nĩ ũhotaga gwĩthuthuria ũkeyũria atĩrĩrĩ, mĩtugo ĩno ndĩrona na mũndũ ũyũ no ĩcenjie kana ndĩngĩcenjia. Warora wona nĩ mĩtugo ya kĩmerera rĩ, nĩ ũgĩaga na kahinda ga kweherera mũtegũturania ngoro. Ndĩrenda kuga atĩa? Box ĩno tũingĩraga, mũndũrũme nĩ aingĩraga na mũtumia nĩ aingĩraga, tondũ wa mũkũmia njĩra atĩrĩrĩ, ona atumia nĩ marauga na thikũ ici na mwanake agekora nĩ aingĩrio box. Reke box itige kũhingwo na ihenya. Ingĩra tu box tondũ nĩ emotion iragũtwara, no reke ikare ihingũku handũ harĩkũ? Ĩ, atĩ no Nĩgetha wona ũcomoke. bendera ĩkĩhiũka ũguo ndune, wambe ũrũge harĩa nja, ũcũthĩrĩrie wĩ handũ haraihu. Twathi bata wikare box ukue na ihenya undu ungithondekire kana undu ungicenjirie. Ndĩrenda kuga atia, rekei tutige gũteng'erera maũndũ. Ndũgũ yothe ũtarĩ na ũma wa atĩ tuco twa mũndũ ũcio twana harĩa gabere na twa ũmũthĩ ĩ tondũ twa rũciũ nĩ inyuĩ mwĩ hamwe, no mbere ĩyo re amba ũmenye ararĩha na umire nĩkĩ. Mũndũ ũcio marĩ ndũgũ matiganire nĩkĩ. Tuĩria rĩrĩ athiaga na andũ a mũthemba ũrĩkũ. Ahota gũkora mwanake, heana example, ũkore mwanake no mĩaka 23 no akũhe karũgano ka ex ciake nĩ cia 35 na 40. Amba wĩyũrie nĩ nyina ethaga kana nĩ mũtumia. Sorry, no nĩ njaragia ũrĩa kũrĩ. Amba wĩyũrie nĩkĩ akoragwo agĩetha. Twĩra twĩria makĩria wenjere atĩrĩrĩ, gĩtũmi gĩa gwake ndoa ya kũrũ rĩ, akũrire na nyina kana ndakũrire na nyina. Aya gũkorwo nĩ mami aretha ti mũtumia. Endaga kũrerwo kana gũthondeka mũciĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ mendaga kũrerwo marĩ arũme. Niĩ ndiraingĩrĩra arũme, nĩ arĩa mekuo ũrĩa mahanĩte. Ũguo ndĩrenda kuga atĩa, enjera mũtugo wa mũndũ ũcio, thikĩrĩria kĩrĩa atakwĩraga. Nĩ tige gũkwĩra ngũkũgũrĩra ndege, amba ũtuĩrie nĩkĩ kĩngĩahotete kwĩgũrĩra. Tondũ maheni maya nĩmo macokaga kũrehe thĩna, ũgakora atĩrĩrĩ, maheni maya he kĩndũ mahumbagĩra. Nĩgetha mwanake ta mũndũ wothe ũkaga akahenania identity, metagwo imposters, okaga akaheana identity ĩtarĩ yake. Psychologically nyambe njuge ũguo na nĩ ngũ take time hanini ta ndagĩka ĩmwe rĩ, psychologically mũndũ ũcio akoragwo e mũrwaru. Na ingĩ makoragwo atĩrĩrĩ, ũngĩtuĩria e wana-inĩ agĩkũra rĩ, haha ngugaga mĩaka ya formation rĩ, marĩ na tũindo hihi kwao, he kĩrathi marĩ nakĩo. Gũgĩthiĩ ũguo kwa mũtino mũru, hihi mũciari wake agĩtuĩka metagwo atĩa, retrenched, akiuma harĩa akĩgwa thĩmu. Ũguo mwana ũcio ndagũire kahora, agũire o rĩmwe. Ũguo mwĩrĩ wake na hakiri ciake rĩ nĩ ciatiganire, tondũ he kĩrathi akũrĩte nakĩo na hau nĩho atigirwo. Ũma wake reality yake nĩ atĩ matirĩ na indo icio, no hakiri ciake ikoragwo indo-inĩ irĩkũ. Ũguo akoraga maica-inĩ akĩrũa, akĩhũra thĩ nĩgetha akinye hau hakiri ciake imuonagia. Hangĩaga mũndũ ũkũmuoya psychologically, na nĩ ngwenda kwarĩria macukuru, reke kũgĩe na counselors professional arĩa mareka counseling gwĩ ciana, na ko Ministry of Education no ĩnjigue Wangeci, reke counseling ĩkĩrĩrwo mũno, tondũ mwana ũcio arabatara counselor wa kũmuonia atĩrĩrĩ, nĩ kũgwa mwagwa, no no ũthondeke maica maku. No mwana ũcio atuba handũ, nĩo matuĩkaga psychopaths, nĩo matuĩkaga juveniles, na nĩo mathiaga kũrũa macukuru. Ũkorage mwana ũcio nĩwe ũtunyaga andũ irio cukuru, okaga akoya karamu tondũ etĩkĩtie kĩndũ gĩothe kĩega nĩ kĩao, tondũ nĩo marĩ atongu, na hau nĩho atigirwo. Na rĩu rĩ, nene harĩ akoraga akĩĩraga atĩrĩrĩ, no ngacokia aciari akwa harĩa maumire. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Grace na Pastor Mũthũkũmi, na ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyita thimũ 2 kana 3 na twĩtĩkĩre andũ arĩa mena mathĩna. Tafadhali, andũ arĩa mena mathĩna mahũre thimũ, reke airĩtu na anake arĩa mena thĩna wa ndũgũ mahũre thimũ. Angĩkorwo ndũrĩ tiga nayo, nĩ tũkwaranĩria ikereka rĩu rĩngĩ rĩa mũico rĩa gũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa social media, na nĩgetha tũkorwo tũkĩheo thĩna wa mũtũrĩre witũ na anja cia maica maitũ. Bishop, ũkwarĩtie ũhoro wa ciana cia ciana cia tungatĩri rĩ, nĩ ngwendaga kũheana, no tondũ kĩu kĩ mũtwe rĩ, reke nyambe ndĩkie na haha. Nĩguo Mũtũrĩre rĩ, mũndũ nĩ atige kuoya tarĩ pegi ya nguo ũrĩa mũndũ acuragia nguo, ũcoke ũcurũrie hwaĩ-inĩ. Ti nguo wahũra, ũcurie yoma rĩ, ũcoke ũmĩkũnje wĩkĩre ithandũkũ. Ũguo nĩ harĩa wamĩcuria rĩ, ĩtũraga ho. Haya, pegi ĩrĩa wahũrĩra rĩ, nĩyo ĩgũtũra ĩnyitĩrĩire. Nĩ ndĩrenda andũ matige gũcoka gũthiĩ na njĩra ya mwĩrĩ. Wangeci ũmbĩtwo na indo ithatũ. Ũmbĩtwo na body, ũkombwo na soul, ũkombwo na spirit. Haya, indo ici ithatũ no nginya itwarane. No thĩna kaingĩ mũno rĩ, spirit nĩko kanini na nĩko ka directaga mũndũ. Soul rĩ, nĩ ĩteithateithagia spirit, no ti njega mũno, nĩ ingĩraga mũno mwena-inĩ wa mwĩrĩ. No mwĩrĩ rĩ, nĩ destroyer wa everything. Tondũ ũmenye destroyer ĩno rĩ, ĩkũ destroy nginya the spirit, destroy the soul. Ũguo kĩrĩa ũbatiĩ gwĩka rĩ, nĩ gwĩthikĩrĩria hingo ciothe rĩrĩa ũrambĩrĩria any relationship, nginya ya wĩra, nginya ona ũkĩandĩkwo kũndũ, nĩ ũkũbatara gũthikĩrĩria the spirit. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia kĩrĩa ngĩrĩkie rauga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ aragĩria mũndũ kamũgambo, ũrĩa harĩa othe ũreka ũndũ he kamũgambo goka. Ndakwĩraga thiĩ kana tiga. Na nĩ tũgakararagia mũno. Reke tuoe thimũ. Hello. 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 Ngenia. Hello. Kũhana atĩa kairĩtu gaitũ? Njĩtagwo Mary kuma Ndagurĩti. Na rĩu ndĩrenda kũũria Wambũi atĩrĩrĩ. Ũria. Ndĩrenda kũmũũria atĩrĩrĩ. Tondũ ndĩramũũria ũndũ tondũ nĩndonire mbica ciake cina mũirĩtu ũngĩ. Na rĩu ndamũũria akanjĩra atĩ niĩ ndĩramwĩta maraya. Mũthuri waku nĩwe wĩna mbica? Ĩhĩ, nĩ mũirĩtu ũngĩ wĩna mbica ciake. Okay. Na rĩu ndamũũria akanjĩra ndĩramwĩta. Kĩrĩa ndĩrenda kũũria? Ũria. Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ wa Ngeci. Ũria. Nĩ ndaigua mũtungatĩri na madam ũcio ũrĩa maratũtarĩria. Nĩguo. Na kĩũria gĩakwa njũria atĩrĩrĩ. Ehe. Tũrerwo mĩtugo itũ ya ngano ya mbeũ njĩthĩ yahagũkire kuma tũrĩ o harĩa thĩ. Na aciari aitũ magĩtiganĩria ũreri wao. Nĩguo. Rĩu tũreraga kababu na kamamu na kababa. Nĩguo. Mwana ũyũ ndakunyagwo ndoyagĩrwo rũthanju. Rĩu ta generation ĩyo nĩ yũkĩte na ũndũ ũyũ twĩtaga democracy nginya thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ, atĩ ndahutia mwana atĩ mwana nĩ akũndora borithi na niĩ ndĩ mũciari wake rĩ, tũgwĩka atĩa? Nĩ tũkwĩrwo. Nĩgetha tũhote kũrera generation ta ũrĩa twareragwo hau gabere. Nĩ tũkwĩrwo, nĩ tũkwĩrwo. Thengiũ, thengiũ. Thank you. Tuwe thimũ ĩngĩ. Nelly. Nelly. Yes. Kũhana atĩa? Wega biũ. Ũria kĩũria gĩaku. Ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ. Ũria. Niĩ njuge njarie ũhoro wa anake. Tondũ anake nĩo matũmĩte airĩtu aingĩ makorwo me desperate. Nĩguo. Tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũtue niĩ through experience, ndarĩ na ndũgũ na mwanake fulani. But hĩndĩ ĩrĩa ndagĩire nda rĩ, akĩndiga, tũtiahĩtanirie, gũtirĩ ũndũ twahĩtanirie, na nĩ twendanĩte mũno. Akĩndiga. So ndĩna nda rĩ, ngĩthiĩ ngĩcemania na mũteti. Mũmbunge ũrĩa itekũgweta. No nĩ ũndũ niĩ njugaga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe tondũ twaikara nake ta 2 weeks. Ngĩmũtiga, ngĩmũrega, ndona kĩrĩa ngĩmũrega mũteti ũcio. No rĩu niĩ kũringana na ũrĩa njarĩtie na airĩtu aingĩ tondũ nĩ ndĩ gĩkundi ngoragwo nakĩo kĩa airĩtu. Ũkoraga airĩtu mara fall in love na ihenya nĩ tondũ the first love nĩ amũtigire. Nĩguo. Oro ũguo agakorwo arĩ desperate. Tondũ ta rĩu he mũirĩtu ũmwe mũrata wakwa atigirwo nĩ the first love. Akĩhika, no kĩrĩa kĩatũmire ahike rĩ nĩ kweherera mathĩna, ti atĩ nĩ kwendana. Thaa ici mena mĩaka 6 na mũthuri wake, no aiguaga kũmũtiga. Rĩu anake nĩo mabatiĩ mambe marĩrio mũno. Nĩguo. Kamũiria airĩtu marĩirio mũno. Thengiũ. Thengiũ mũno, thengiũ mũno, ndamba ũtige gũcokia. Nĩ Kira, kĩu. amba ũkire. Reke tuoe thimũ. Hello? Mary. Hello, Ngai, tũkũmakĩte, tũkũrigĩtwo kaĩ wathiĩ kũma? Oh, ndĩgakire ndĩtigathira ĩ. Ndũkamake, Ngai no mwega atĩ nĩ aingĩra rĩngĩ. Oh, rĩu ndamũria rĩ. Makoretwo nake ndũgũ kwa ihinda inene. Ndamũria akanjĩra atĩ ndĩramwĩta mũmaraya, ona ira aroyaga indo athamie, athame tũtigane nake. Rĩu hau ngwĩka atĩa? Reke athame, wa mbere rĩ. Reke, Na thaa ici ndĩ na ihu rĩake rĩa mĩeri 4. Reke nĩ ũkwĩrwo, nĩ ũkwĩrwo Mary. Ikara o hau nĩ ũkwĩrwo, nĩ ũkwarĩrio nĩ Grace Destiny. Nĩ egũkwĩra ũrĩa ũgwĩka Mary. Ndũkamake, Ngai arĩ o muoyo. Njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu nyambe respond he kĩũria, he mũtumia ũcio woiga. Wa thuri kwanza we. Ĩĩ, na nĩguo ndĩrenda kuga, ai anake tio matũmaga mũirĩtu agĩe na desperation. Tio ona haigana ũguo. Tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ, kĩondo kĩa mũhothi kĩigagwo harĩa mbere kanitha-inĩ, no gũtirĩ mũndũ ũnyitagwo agatwarwo akahothe. Mũndũ aikagia na kwerwo nĩ ihinda rĩa mũhothi, mũndũ arutaga kĩrĩa angĩenda. Ũguo you can give your time kũruta kĩrĩa ũngĩenda thĩinĩ wa mwanake na ũmũhe, wambe ũmũthome. Na nĩkĩo gĩatũma njuge atĩrĩrĩ, Wangeci, he kamũgambo mũndũ athikagĩrĩria. Na kamũgambo kau ũngĩgagakararia Wangeci, keragwo kamũgambo ka mbere nĩko ka Ngai. Ngwĩciria wanakorwo wĩna ũndũ ũkauga atĩrĩrĩ, na nĩ ngũthiĩ. Ũcoke ũkauga, ai, na nĩndaigua ta itegũthiĩ. Thamiri ĩyo nĩyo yagaga. Ũguo rĩ- Inyuĩ nĩ mũĩ mũndũ ena wendo ũrĩa ekaga. Na Ndĩho- inyuĩ- ona- Nĩkĩ- ndĩho na nĩkĩ- ithuĩ twana- ndĩho na ithuĩ nĩkĩ- twanagĩa naguo. nĩkĩ inyuĩ mũrauga ũguo nĩ ta ũrĩa mũndũ augaga athiĩ cukuru. No inyuĩ mũraria atĩa ta ũrĩa mũndũ augaga atĩrĩrĩ, no ma niĩ rĩrĩa wagimara, andũ rĩrĩa macinaga cukuru kana rĩrĩa mekaga maũndũ cukuru, warĩkia kuma cukuru nĩrĩo wonaga maũndũ mau mwekaga nĩ ma wana. Thaa ici mwana ũcio thaa ici e haha rĩ, ndangĩhota kwerewa ũguo ũramwĩra. Na nĩ hau nĩho ndĩroka nĩgetha amenye. Tondũ rĩu ona aga kwerewa rĩ, kĩu nĩkĩo kĩramarĩa. Rĩu rĩ, ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ thĩna ũrĩa makoretwo menaguo rĩ, mahaicaga matatũ iria ĩrĩa yaiyũra. No mũndũ ndarĩ enda aikara matatũ-inĩ kuma kĩambĩrĩria, erorere matatũ ĩyo, one ndereba ũrĩa ũrathiĩ nayo. Ũguo nĩ ĩrĩa yaiyũra ĩ thitĩnji na nĩ yaoima ũguo, akaingĩra ndereba mũrebi, akaingĩra ndereba wĩna thĩna, tondũ wenda nĩ auma na ihenya. Ihenya rĩu nĩrĩo rĩrĩte andũ, na nĩho arata mangwĩre atĩrĩrĩ, Wangeci, no nĩ ũhoro ũrĩa wa ma, mũndũ nĩ oĩ lust na nĩ oĩ love, tondũ kwĩ maũndũ maigana. Lust rĩ, nĩ kĩrĩa gĩothe ũraigua atĩ ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩenda tiga ũguo. No love rĩ, ndĩũmbĩkaga o ũguo, tondũ ona maandĩko moigaga wega mũno atĩ Roma ndĩakirwo na mũthenya kĩ Ũmwe. Ũmwe. Ona gũtirĩ njeci thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia ciakĩkire mũthenya ũmwe ĩgĩtuĩka nĩ njeci nene. Ũngĩthiĩ wĩkore atĩ nĩ wendana, ta rĩu twaigua atĩrĩrĩ, ngĩcemania na mũmbunge after 2 weeks Ngĩtigana nake tondũ nĩ ndonire nĩ ekũnyita. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ĩndĩ ũrakĩona no kĩondo kĩrĩa kĩaigwo mbere ũkehotha. Nauga O wega. kĩondo kĩrĩa ũkehotha, that's the problem. Na he Reke ũndũ ũguo ũhoro-inĩ wa mũirĩtu ũcio ngĩongerera ũguo mũtungatĩri arauga rĩ, mũirĩtu ũcio auga atĩrĩrĩ, airĩtu aingĩ marekora na relationship nĩ ũndũ wa wendo wa mbere kũmũhagũra. Nĩ disappointirwo nĩ wendo wa mbere, agekora time ya kũhiru nĩyo andũ magaga kuoya. Kĩndũ kĩa mbere, gũtirĩ kũndũ andũ marathiĩ na kũhika. Kĩhiko ti rĩera atĩ waga nĩ ũgũkua. Noguo nĩguo airĩtu marabatara kũmenya. Ũndũ wa mbere wa ngeci, airĩtu aitũ mahana gĩkombe gĩkĩ empty, koguo aretha kĩndũ kĩngĩmũihũria, na hau nĩho thĩna witũ wothe ũrĩ. Ũgakora mũirĩtu ndetĩkĩtie he maica angĩkorwo namo e wika, na hau nĩho tũrabatara kwamba gwĩka ũndũ ũcio. Mũirĩtu nĩ amenye atĩrĩrĩ, no aikare e wika na akorwo e sawa kinya rĩrĩa akona the right person. Wow, the right person, hau nĩho hena thĩna rĩu rĩ. Reke tũkĩre tũcokerie mĩrĩ, tondũ ahũra na ruo rũingĩ mũno rwa ngoro. Mũthuri we ena mũrata na maikarĩte nake, na mũria arauga nĩ areta mũirĩtu ũcio mũmaraya na nĩ aroire indo, arenda gũthama, ena nda ya mĩeri 4. Egwĩka atĩa? Wa mbere rĩ, mũthuri ũcio waku rĩ, angĩkorwo ena mbica ũronire rĩ, na ũrakahakikisha mena ndũgũ na mũirĩtu ũcio rĩ, ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ma nĩ atĩ ena ndũgũ na mũndũ ũrĩkũ? Ũcio. Neyo nĩyo ma ĩrĩa atumia aingĩ matendaga gwĩtĩkia. Wanyita mũthuri guo nĩ ma akĩũmbana, menya nĩ aromba. Nĩ arombanire. Kinya ndeto icio hau rĩu wĩyũrie atĩrĩrĩ, ĩndĩ wamenya nĩ arombana, tondũ ingĩmenya njuge atĩrĩrĩ, ndĩna ndĩ gwa Kameme thaa ici, ndirĩ hĩndĩ ingĩkira ndĩre ndĩ Mombatha. Ma nĩ atĩ ndĩ handũ harĩkũ? Wambe wĩtĩkie atĩrĩrĩ, ndĩ mũhiku Hau na nĩho ũrĩ. hikĩtio nĩ mũndũ ũrombana. Kana nĩ ombanaga mũno, kana nĩ hĩndĩ ombana, kana nĩ hĩndĩ arambia, kana nĩ atũraga omanĩte kwa ihinda rĩrĩ ena mũhiki. Wĩre ũguo hakiri-inĩ ciaku, wĩthukie, wĩyũrie atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ ũrombana ũguo, no hote kũmũkirĩrĩria? Anja ya mbere ya mũtumia wothe nĩ ca. Anja ya mbere ya mũtumia wothe ĩkoragwo ĩ, ndingĩikara na mũndũ ũrombana. Coka wĩyũrie ciũria igĩrĩ: nĩ ngũthiĩ na nda ĩno ya mũthuri ũyũ? Nĩ ngũthiĩ ndĩrũgamĩrĩre na harĩa nja? Nĩwe arenda gũthiĩ mũthuri. Mũthuri arathiĩ tondũ nĩ mũburuge nyũmba. Ndarathiaga Nĩ mbara. atorĩtie ũhoro wa mbica, arathiĩ tondũ nĩ mũũrie ũhoro wa mbica. Koguo ũhoro wa mbica ũngĩthira, mũthuri ndarĩ kũndũ agĩkorwo agĩthiĩ. Na mũndũ ũrathiĩ nama nama ndathiaga ũkĩmuonaga, aramũticĩra nĩ egũthiĩ nĩgetha athaithwo ikare. Gũtirĩ kũndũ mũthuri ũcio arathiĩ. Mĩrĩ wa mbere wĩna ihu na kwĩragwo mwendia wa matumbĩ, wĩrore ũtanamba gũtuthũra mbara, ũmenye matumbĩ maku nĩmo mekũhũthĩrwo ta Nĩmo mahiga. megũkua. Koguo wambe ũhurũke na ihu rĩrĩ. Hau na wauga. Hurũkia ihu nyũmba na ũkirie kanua. Mĩrĩ kwĩna ruo, ĩtĩkĩra kũrĩra wĩ wika ũtekwaria, ũhorere, wĩthugunde na wĩthuthurie. Nĩ njĩraga mũtumia wothe wĩ mũritũ, ndũkae kwamba gũteng'era kuma kwa mũthuriguo, onakorwo no igua ta wakinya mũthia. Kirĩrĩria, tondũ gũtirahĩa andũ aĩrwo kahiũ kagũthwo nako. Karĩ we agakũhe mwana. Thikĩrĩria, kindĩria, tondũ wahota kũrũga harĩa waciara ũkore nĩ ihu rĩaku rĩarĩ na bunjo ĩyo. Wĩrirĩrie gũcoka ũkore nĩ kũrokire ũcio ũngĩ ũrarĩ mbica-inĩ. Ona tareke tu nyongerere, Wangeci, Wangeci. Take your time. Wangeci, teka ũguo ĩ, ta thiĩ thitĩnji ĩ, tondũ nĩ wakora ngari ĩho rĩ, ũingĩre no ndũnarora magũrũ, ũingĩre na ndũnarora namba. Nĩ ona harĩ hingo Ona nĩ ndĩroririe tũroraga. mũndũ atĩrĩrĩ, halo, ĩ wĩ ngari namba cigana? Aranjĩra kaĩ niĩ ndoraga namba. Ndĩramenya atĩrĩrĩ, ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo, tondũ nĩ ũbatiĩ kũmenya niĩ ndĩ ngari namba cigana ũna. Ngari ĩyo ĩngĩthiĩ ĩgĩe thĩna rĩ, ũkwĩra ndereba ambe aume ũrore namba na thutha nĩgetha ũhũre riboti. Ndũbate kũrora ngari ũrore ĩna magũrũ mega ngari ĩno, ona ndũkarora insurance, insurance Kiugo kĩa ti thĩna. mũico, kiugo kĩa mũico, kiugo kĩa mũico, mũtungatĩri, kiugo kĩa mũico nĩgetha Kiugo gĩakwa kĩa mũico nĩ atĩrĩrĩ, ciana cia tungatĩri, reke njokie tondũ nĩ ngwĩra. Ewe, nĩ hĩndĩ wa gũkinya nĩ kũrĩkia. Thĩinĩ wa Tũrarĩkia. Ndani, wa Ndani ndona nguga ihenya rwena ndabatarania hĩndĩ ĩngĩ nĩngoka nĩngatarĩria. Ndari 18 kuma mũhari wa kĩambĩrĩria ũroiga atĩrĩrĩ. Danieli. Ndari. O ndari. Ndari 18. Numbers. Ĩ, Numbers ĩroiga atĩrĩrĩ, na nĩ ciugo cia Na Benja nĩ kũnyitwo. mũtungatĩri ĩ. Ĩ, atĩ atĩ atungatĩri ciana cia Alawii na ciana ciao rĩ, Benja atungataga kũ? Sorry. Nĩo makoya Nĩo makoya ũru wothe wa kĩgongona, Ehe. maũru marĩa mothe magakorwo me ma kĩgongona marĩa magekĩrwo nĩ tondũ Minus wa me. cirika acio. Nĩ ndarega niĩ. Ĩĩ, ona ũngĩrega naguo tondũ wĩ mwana wa mũtungatĩri. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũru ũrĩa wothe ũgekwo nĩ acirika aya othe rĩ, Ũyũ ũcokagĩrĩrio ciana. mbarĩ ya Arawi, ciana na mũthĩnjĩri Ngai, Mwathani. tondũ maandĩko moigaga we nĩwe mwĩtĩkĩrie kũruta magongona gwĩ ciana ciake na kũrĩ we mwene Ithe wa na kũrĩ Mwathani andũ witũ aya. Jesũ Na akerwo agĩe na ũgĩ, tondũ kũrĩ andũ amwe ignorant, kũrĩ andũ angĩ matarĩ hinya, na angĩ ũguo akerwo amamenye. Ũguo Bibilia ĩrauga atĩrĩ, nĩo makoya ũru wao. Ũguo wakora mwana wa mũtungatĩri mũrebi rĩ, oire ũrebi wa Wa acirika kanitha acio. ng'ima. Na nĩkĩo rĩmwe njĩrĩgĩte kũrĩra Kanitha wa maithori andũ 1000, magaitĩka thĩ. mwana wa mũtungatĩri aroya ũrebi wa andũ 1000. Ngai. 1000 okorwo wĩna acirika 500, Baba, ũmenye agĩtungata waganu andũ wa andũ acio gũthiĩ gwĩ ciana Kiugo ciao. kĩa mũico. Kĩo kĩa mũico nĩ atĩrĩrĩ, mũirĩtu we ũnjĩroreire, tondũ ndĩna ngoro ya airĩtu, ũndũ wa mbere, itĩkĩra gũikara thĩ, wĩkĩre attributes, wĩke mathabu ma characteristics ciaku iria njega. Wĩ mũthaka, wĩmenyere wĩ mũthaka. Ngoro yaku nĩ njega, ĩĩ, wĩmenye wega waku, ũcoke wendie goro. Nĩguo. Ũwĩigĩre na ũmenye atĩrĩrĩ, wega ũyũ wakwa nĩ ũkandehera the right person. Tiga ihenya na ũtige kũhĩka ruo. Gĩthomo. Na wĩyende. Ndĩna gĩthomo mweri 6, na nĩ Saturday ĩno twarĩkia rũciũ na Friday nĩ Saturday. We ũtarĩ mũndũ, we single, na ti tũcingo tũtũ tũcĩrĩ queen twa mĩaka 12 kuma 28 29 gũthiĩ ũguo kwambambata. Please, we ũtarĩ mũndũ, wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia, tũcemanie Destiny Gardens, nĩ harĩa between Ruiru na Kiambu. Akorwo kana matatũ yaku na ngari yaku nĩ Ruiru Kiambu Road, Destiny Gardens ĩ hau hakuhĩ na Tatu City. Akorwo kana matatũ ũingĩre Matara Sacco, either Kiambu kana Thika kana Ruiru, ĩgũkinyie Destiny Gardens mathaa ma thaa 6, tondũ nĩ ranji tũrarĩa, tũcoke tũkene mũno. Tũgoka gũkwarĩria, tũkwĩre nĩ wĩ wa bata, tũkwĩre no wendane rĩngĩ, you can love again, tũkwĩre no wendwo rĩngĩ, you can be loved again. Koguo mũthenya ũcio rĩ, ũgakua okorwo ndũgũkorwo ũrĩhĩte thĩinĩ wa pay bill ya 549655, akorwo ndũgũkorwo ũrĩhĩte 1200 hau rĩ, ũgakorwo Ũgakua. nyitĩte atĩa 1000 na magana maigana. Mary. Thank you Mũtungatĩri, very much. tũtigũkĩonana. Nĩ tũkuonana. Ĩĩ. Na ũhoro ũcio nĩ ũrerwo nĩ ũrendwo mũno kwanja kũrĩa itũra rĩa Mĩrũ. Ndandĩkĩrwo nĩ mũcirika wakwa wĩ Mĩrũ, anjĩra Mĩrũ rĩrĩa athire kuo kwarĩ kwegega, rĩu nĩ gũtororetie. Nĩ tũgũthiĩ. Ĩĩ. Ndũkanandige. Ũguo nĩ kũndũ guothe kũrorwo mũno. Nĩ tũkũrora. Ĩĩ. Thengiũ mũno mwĩroreri, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka. Ngai wa muoyo mũrathime.